Right, gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura, nyitĩrĩire mwaro wa Francis Gachuri, na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ onjoria arĩa anini arĩa kaingĩ makoragwo mwena wa River Road na mĩena ya Nyamakĩ gũkũ Nairobi, no makoragwo me taũni-inĩ nyingĩ mũno cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ wa Gachagua aroiga atĩ nĩ arendekithia watho wa kuga atĩ mũndũ o wothe umĩte nja wa bũrũri wa Kenya ndagetĩkĩrio gũkorwo akĩheo kandarathi o yothe ĩkĩrĩte bilioni 1. Dagoretti South 1 riu nĩ ikinya rĩmwe harĩ kũgirĩrĩria andũ matikaingĩre gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo makĩheana competition na andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere twĩ weekend-inĩ ya Mashujaa, na Mashujaa nĩ gwĩcarĩria wĩyathi twecaragĩria, na twecaragĩria wĩyathi nĩguo tũhote kwĩyatha na gwĩtwarithĩria maũndũ maitũ na mbere. Na ũngĩrora ona ndũgũnindi gũthiĩ kũraya atĩ ũthiĩ China kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, ona ũngĩrora ona gũkũ Tanzania nĩ ũgũthiĩ ũkore he maũndũ mekagwo Kenya ũtangĩka Tanzania. Maũndũ makoniĩ ũrĩa ũkũgũra mĩgũnda, ũrĩa ũkũhũra biacara wĩ mwonjoria, kĩrĩa ũngĩendia na maũndũ ta mau. Rĩu ngwendaga kuga he andũ maigana ũna mathitangwo haha nĩ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, na arĩkia kũmathitanga twaingĩra harĩ wakiri, na wakiri we no mateta akĩrehe, na tũtingĩkĩenda atĩ gũtuĩke atĩ Kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩa mateta matheri. Nĩ twagĩrĩirwo gũcaria njĩra cia gũkinyũkia na hau mbere. Njuge twarĩkia gũthitanga acio nĩ twagĩrĩirwo twanjie kwĩyũria, when did Kenya become a net importer? Nĩkĩĩ gĩatũmire tũtuĩke atĩ o kaũndũ gothe no nginya koime na nja? Gakorwo nĩ toothpick, njiguaga nginya nyamũ iria irugaga mĩgate ciĩtagwo bread crumbs ciumaga na nja. Gũtirĩ kĩndũ tũtara import. Twa importire nginya tũkĩ-import tũgĩtuĩka mĩtumba nation. Twĩyũrie ngora ta icio iratuĩka atĩ iranyitwo igĩtagwo counterfeit rĩ, ciroima na nja tondũ tũtitũirie Kikomi, tũtitũirie iganda cia mbamba iria ciathondekaga ngora iria ingĩatũmirwo nguo kumanagia na andũ a Kenya. Tũcoke twĩyũrie tondũ nĩ twĩkaga investment nene mũno thĩinĩ wa ma university maitũ. University ĩta thukuru yagĩrĩirwo gũkorwo the biggest policy advisor gũtara ũtongoria na mũtongoria wa bũrũri ũhoro ũkonainie maũndũ marĩa magĩcera marĩa magĩrĩirwo gũkinyũkio. Marĩkia kũruta wĩra ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me the biggest driver ya innovation, atĩ kũguũrũria maũndũ. University nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩguũrũria maũndũ ta mau. Na rĩngĩ nĩ hendaga kawara keho atĩ angĩkorwo nĩ tũrona biacara iria nene mũno tũrahũra rĩ, na indo iria tũrarehe kuma na nja nĩ kĩndũ ta bodaboda rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gwĩyũria nĩkĩĩ kĩgiragia tũthiĩ tuoye bodaboda ĩmwe kuma China, ĩtwarwo JKUAT, ĩtuangwo tũcunjĩ tũnini kũmenyeke o Bolt na Nati ĩkoragwo thĩinĩ wa bodaboda, yanjie gũturĩrwo kũrĩa university, twanjie gwĩturĩra andũ thici, tondũ twĩna ũmenyo, twĩna andũ mena hinya ũcio, twĩna andũ mena ũgĩ ũcio, na tũngĩanjia gũkinyũkia makinya mau tũgũkorwo tũkĩongerera indo iria tũrathondeka gũkũ, tũcoke tũkorwo na indo tũngĩendia na nja, na tũkorwo tũkĩhinga mũrango wa indo iroima na nja, tondũ icio nĩcio iracoka igoka ikaheo rĩtwa rĩretwo counterfeit, igacoka igacogera container cia andũ kũnyitwo na kũrĩa marĩ. No ngwendaga ndĩkie na kuga ũũ atĩ kaũndũ gaka ti kaũndũ ga itherũ. Nĩ ũgũthiĩ ũkore atĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wĩtagwo bara ya kũhũrana na counterfeit, nĩ harĩ tũkundi na nĩ andũ anini mũno makĩria makoragwo me thĩinĩ wa biacara ici ciĩtagwo cia counterfeit. Na rĩngĩ ũkoraga no mararĩa onjoria aitũ atĩ nĩ marakena mũno maũndũ ta mau makĩhingĩrwo na nja. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria rĩrĩa andũ aitũ marakaya rĩ, no ũratheka, na tũngĩmenya ũcio ũratheka nĩ tũkũmenya harĩa kĩronda gĩkĩ kĩrĩ. Gĩtonga disconnect iha tondũ Mheshimiwa KJ aroiga atĩ twĩna gĩthomo, twĩna ũhoti, tũraremwo gwĩthondekera indo ici nĩkĩ tũgathiĩ kũ import cio. Mheshimiwa KJ no tũmwe excuse tondũ nĩ hĩndĩ araingĩrire parliament hĩndĩ mwaka ũmwe, and otherwise tũngĩamũria maũndũ macio advice aratũhe Kĩrĩrĩmbĩ-inĩ, what have they done, mekĩte atĩa, ma advise thirikari ya Jubilee atĩa, tondũ torĩa wakiri arauga Mheshimiwa Ichung'wa haha rĩ, mokaga makaririo haha Kĩrĩrĩmbĩ, no ndeto ici tũtiguaga magĩcitwara mbere
haria kuria parliament kuria magirwo gukorwo makiaria kuria kwagirwo gukorwo na watho ta riu ucio wa kuga counterfeit ni ki andu aya marathie kurora indo counterfeit ri mena capacity ya kuga counterfeit ni ki counterfeit ni ta kuga kiratu kia batari uroko urendia urathie ugathondekera kiratu kia bata gikomba kana Kariobangi ugagikira ni bata okay ugaendia tari bata that is a counterfeit product no ndungioka gutire ndungioka ukoyaga gathimu kathondekeirwo na gatire na ritwo ugageta ni counterfeit iyo ucio ni ukora urathie na mbere na unfortunately andu aria maretikirio ukorwo ucio thie na mbere ni thirikari na thirikari tondu ni yagirwo gukorwo enforce watho na andu aya atongoria na horia biashara guka kuririra Uhuru kana Jubilee mateithie eta mundu urathie kuririra mosquito atene na malaria tondu the problem is that the doorstep ya thirikari nio magirirwo gukorwo magiritie mikore ino irathie kungania indo cia kiria cia andu ati ni counterfeit nio magiriire gukorwo makiensure ati KRA ndirahinyiriria mu Kenya nio magirirwo gukorwo makimenya atiriri excuse me nio magirirwo gukorwo makimenya atiriri ati economy ritu ri toria import and no Jubilee na thirikari general na ije kitukoretwo na mbere ni metekirite by design ati toria ko import ta riu tugiaka kiria ri uyu turakire China Express ri tutieyurithie niki tuli exportaga China Express wira no ko import no we have no tutiari na gutire program one mweriho ya kumenya niki mugithio uri twaraga Mombasa as of now ikurukagia container there mweshimo icio ngwandiroka kuri no wakiri na njira nguhi counterfeit niki kiwatho na yagirire gwethanwo nayo no counterfeit kiwatho ni kindu kirta kiwaigwa mundu egwitwa gitonga akereithia ino kiratu kia bata no gitiumete kwi company ya bata no riu kauri kauri gatwike ni kara abuse ni andu especially borithi muno nikio igwa mweshimura ndanyitanira nake muthenya wa muthi arauga atiriri watho and counterfeit goods yugite ni kuthondeketwe board iyo board ni eri ikoragwa ikibota ku gazette andu ari marikoragwa makibewa training metagwa inspectors makuthi ku inspect kana kindu ni counterfeit kana anti counterfeit no riu rekora thire ri kuratwikire nginya muthigari wa traffic muthigari wa AP o muthigari wothe as long as ina kirauri kia uthigari ni atwika inspector anti counterfeit na nikio rona atiriri andu anya makibona okurira mararira ni undu thigari citu itwete kaundu gaka ka anti counterfeit as a cash cow kindu kira kiramakania muno ni riri ati kindu kia mu Kenya ure we nyama kima as long as ina gikonde kiro kiu anti counterfeit no andu aya mangi ara me thiini wa nyama kima ta saino cio iko nyama kima indo ciao itira tuika confiscated on the ground of anti counterfeit kurari na bara nene muno guku bururi-ini uyu ati sukari wina mercury andu na mathire kureta mandu ma mercury thiini wa sukari ri no andu asuma anti counterfeit story ya sukari ya thire ku minister kiri agitwira atiriri sukari wina mercury report ya thiini wa parliament mheshimiwa kanini kega kiuga atiriri sukari utina mercury no nayo parliament itano gatiriri mundu uyu wa bitithiria Kenyans ri ati sukari wina mercury he needs to take personal responsibility kira turaga thiini wa bururi ni kindu gigwitwa gitio tutireti ya ithuĩ ene tutitirati ya Akenya ria turarutira wira tondu wibau ni gethogia na kindu gitagwa self preservation kindu gitagwa public service ni kiagite muthigari akithi kurora ngora akimetaga ni counterfeit arenda kuthikuga geka guni gatha athi abakwe no tikurutira mukenya wira koguo ni gotukwenda tuge atiriri ni gukwenda kugia na kindu gigwitwa self introspection netu turaga twaragia boro wayo ithuĩ Kenya twithuthurie tũria atiriri mawatho maria tuthondekete ni marabata kurutira mukenya wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana mawatho maya ni magukandamiza mukenya and that is where parliament comes in no nginya parliament ithiũria atiriri report ya board ya anti counterfeit eko tondu the board is answerable to parliament. Good. The board is not supreme. Parliament ni thiori atirani guri atuma mheshimiwa kanini mheshimiwa Icung'wa mheshimiwa KJ na mheshimiwa kanini kega tondu no chairman wa trade report ile yoetwe ya anti counterfeit goods thiini wa Kenya where is it nigetha tumenyaga na tondu mheshimiwa wa Icung'wa haha insurgency ya counterfeit na insurgency ya Muchaina kuratuika ati itwikite ho thiini wa ihinda ria miaka 5 na njira nene miaka 5 ino ihitukite mwariku tutingiahotire kugitira
mwonjoria munini uga ti horo wa miaka 5 ni uhoro ukoretwo wi ukiororoanira kana ukiaccumulate over a period of time na wa mbere ngwarĩtie ũhoro wa ũrimũ ĩno ndikwenda gwĩta ũrimũ nĩ contradictions cia wakiri na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtongai atĩ mbunge na nĩ kwenda kũrekereria kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩrĩndĩ ekonomi yakĩo parliament nĩ kũmũtarĩria wa andũ Kĩrĩnyaga mena ũrimũ no kĩro wa Kĩrĩnyaga twara ekonomi thĩinĩ wa parliament gũkũ kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩrĩndĩ ekonomi nĩ tuo twĩrire Kĩrĩnyaga kũrĩ andũ mena thĩna wa ũrimũ kana thiĩ Papa Shirandula rĩu rĩ one watho ũguo arauga nĩkĩo ndakwĩra nĩ contradiction watho wĩho atĩ no inspector wa indo iria counterfeit ti mũthigari wa AP ekĩre uniform na jango jacket athiĩ Nyamakĩma ahũre nduka ya mũndũ ũguo amwĩre gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ counterfeit ena hinya ũrĩkũ na ena ũgĩ ũrĩkũ wa kũmenya kĩndũ kĩu nĩ counterfeit koguo watho wĩho kĩrĩa kĩngĩ kĩho watho kĩigũrũ wa watho rĩ nĩ impunity ya mũthigari na nyamũ ĩretwo multi agency wa kerĩ ũyũ nĩ arauga ndeto icio itiaragio niĩ no ngwĩre wakiri rĩrĩa twaciaririe haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ President Uhuru Kenyatta na nĩkĩo ũraiguire akiuga andũ nĩ maramũgũithia na ngetĩkania nake andũ ake nĩ maramũgũithia na ingĩmũhoya mabute kana maite kana resign kira ũthurwo tondũ nĩ athondekire committee na makĩrwo ĩtongoretio nĩ Waita na Musiambo etagwo Musiambo Wanyama Musiambo na acio KRA njĩra-inĩ makĩrwo maikare thĩ marie na andũ acio mateta marĩa mamwe ũraigua Nyamakĩma ũmũthĩ rĩ nĩ atĩ andũ aya matũraga meragwo mĩcemanio rũciũ tũhũrĩre thimũ oke yani ũgatua andũ nĩ ta matuĩkire ngombo ciaku na we no wĩra wandĩkĩtwo nĩ president nĩwe wathire kũrĩ andũ akĩmahoya kura na president nĩwe ũraigua ruo rwa mũingĩ no andũ arĩa andĩkĩte hau rĩ na kĩo ndauga amwe magĩrĩire kuohwo na kũbutwo rĩ matirĩ na ruo rwa Mũkenya tondũ amwe maraumire makambuni-inĩ manene meciragia biacara no ihũrirwo nĩ kambuni nene no ihũrirwo nĩ Ũhĩndĩ no ihũrirwo nĩ Mũcaina nĩkĩo ũraigua aya makiuga nĩ ngothi yaku tondũ wĩ Mũcaina rĩ kĩrĩa wĩna kĩo we nduka-inĩ yaku rĩ gĩtingĩkorwo gĩ counterfeit no gĩakwa niĩ mũndũ mũirũ rĩ nĩ counterfeit tondũ mũndũ ũyũ ena mentality na ena meciria atĩ gĩkĩ kĩna mũndũ Mũgĩkũyũ wĩ Nyamakĩma rĩ ũyũ nĩ mũici ũyũ nĩ kĩndũ athiĩte akaiya Caina na ndangĩthondekithia kĩndũ ta gĩkĩ reke ngwĩre niĩ wa werũ waigua itarĩ kĩndũ hahamagĩra kĩa mũingĩ rĩ nĩ kũruta wĩra na moko makwa ngoya magũrũ ngathiĩ Caina iratũ iria nyendagia cia safety rĩ ngona kĩratũ kĩa UK kĩratũ kĩega ukoya kĩratũ kĩu ũgathiĩ nakĩo Caina ũkera Mũcaina ngwenda kĩratũ gĩkuhĩrĩirie gĩkĩ no ndũgakĩhe rĩtwa rĩa Oxford rĩa gĩkĩ kĩa Ngeretha kĩhe rĩtwa rĩa safety something rĩtwa rĩngĩ ndikwenda kũgweta rĩtwa tondũ mekũroka kũgĩra ciakwa no nĩ magĩre niĩ ngamarutũra na rũhiũ ona nĩ mere ciĩ haha gĩkũ itirĩ kũnene wa kerĩ acio nĩ andũ arĩa maragũithia president ti mawatho magĩte mawatho mekuo tu nĩ ũguo wakiri arauga tukaga patriotism ya kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wĩna gatuka Nyamakĩma rĩ angĩgakũria atĩa gatuĩke cottage industry akorwo nĩ ũcio ũrona akĩendia icanũri rĩ amenye ũrĩa rũciũ egũthiĩ arute technology ĩrĩa ĩ Caina anjie gũthondekera icanũri na hau nduka-inĩ yake na Nyunju rĩ andĩke anake 10 akũrĩa gwitũ Gĩkũyũ mathondekagĩra icanũri icio hau makendia andĩke angĩ 5 magacioya na bikibiki magatwara Thĩka ũngĩ akagĩra kuma Kĩrĩnyaga kwa mũndũ gwĩtwo wakiri agathiĩ akendia kũu ũguo nĩguo economy ĩkũragio no tũtigũkũria economy na kũgitĩra biacara iria nene cia Ũhĩndĩ na kũgitĩra biacara iria nene cia Macaina na nĩkĩo ngwenda kũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na mũswanda ũcio ararehe no ndĩmwĩre ũkwenda gũkĩrio ũhoro wa contract tu tondũ ti contract cika nginya biacara ndũngiuma haha ũthiĩ Caina wĩige nduka ya kwendia mĩgate Caina ona wĩũ nĩkĩ gĩgũtũma ithuĩ nĩ tũretĩkĩria Mũcaina ume na kũu oke ndĩraigua nginya nĩ marahĩia mbembe oke atĩ oke ona ti kũgũra maragũra mĩgũnda nĩ gũka agakombora mũgũnda agoka akahanda irio endagie irio
kambe-inĩ cia andũ ao ngũkũ arute kwao oke endie gũkũ matumbe maume Uganda na nikio raiguire president akirakara akiuga atiriri thamaki ikuma China atia tondu no muge atiriri ona cia korwo ni kena maundu ma ndunge ni iranunga uru itiranunga uria cia koinungaga matumbe ri marauma Uganda niki kiu nikio kiuria kiria kingi mokage kwendio haha thoko wa ngigi matumbe macio ri ni manyinyi matikiretie all right niciakinya sentimita iria ciakinya ambe tuthomere matemo ma mohoro maria tukuhaririirie thaa ithatu no kiria kirangenia muthenya wa umuthi na ngareka o mwaria muthenya wa umuthi akarikia pointi ciake ni tondu rita ria mbere ni manyitanira magitetera muingi na ni arakaru tucoke thutha wa matemo ma mohoro.